Kuuruka kwa uria wari president wa keeri wa bururi wa Kenya Daniel Moi ni gukuririkanwo na njira nene makiria uteti-ini wa bururi, kuona ni akoretwo anyitiriire itemi rinene ria kiuteti. Moi atuikire president kwa rita ria mbere mwaka-ini wa 1978 thutha wa gikuo kia president wa mbere wa bururi Mzee Jomo Kenyatta, ona gutuika ni akoretwo ari munini wa president kuma mwaka wa 1967 na mbere yo ni akoretwo ari minister wa maundu ma nja wa bururi kuma mwaka-ini wa 1964. Zabwani, nataka kuchukua nafasi hii kuwapongeza wote wana komiti wa kila district wa division kwa kufanya maonyesho ya leo kufaulu. Na hari miaka makiria ma 50 iria bururi wa Kenya ukoretwo ukirahira wiathi, Moi atongoretie bururi wa Kenya kwa ihinda ria miaka 24 kuringithania na mutongoria wa mbere uria wathanire miaka 15 na mutongoria wa gatatu Mwai wa Kibaki miaka 10. Moi akoretwo ari utongoria-ini wa kiama gia KANU kwa ihinda iraya mbere ya gutigira wathani ucio kuri president wa ihinda riri Uhuru Muigai wa Kenyatta, na hamwe na maundu maria ririkanagwo namo ni watho uria ateithiriirie guthondeka wigie bururi gukorwo na kiama kimwe gia kiuteti, ona gutuika aingi a ateti a matuku macio ni mareganire na riciria riu, na miaka-ini ya 90 ni kwagire na mogaruruku na gukigia na wiathi wa andu guthondeka ciama ingi cia kiuteti. Ugi wa Moi wigi maundu ma kiuteti ni utumite aingi makamuhe gitio, na amwe a ateti makoretwo makimatha utaro wake wigi maundu ma uteti, ari ni hamwe na president Uhuru Kenyatta, na ona gutuika ndathomeire maundu meigi uteti arigiriirie na gwitwo profesa wa kiuteti. Wanafikiri kwamba wao ni kubwa na hawajafahamu kupeleleza nina kura ngapi huko, ninapendwa na nani huko na kadhalika. Kutaka kuwa rais kusema mimi nataka kuwa rais ndio sasa, lakini lazima kufikiria mtu aliye na fikira sawa. Akiheana ndumiriri yake kuri bururi eigie gikuo kia Moi, president Uhuru Kenyatta ugite ati Moi ni aririkanagwo na njira nene ta umwe wa itugi nene cia kiutongoria thiini wa bururi wa Kenya na gitaro-ini kia Afrika. Moi ningi ni aririkanagwo ni undu wa ikinya riake ria ucamba wa kuneana matamu ma wathani kuri president Kibaki na njira ya thayu mwaka-ini wa 2002. President Uhuru Muigai wa Kenyatta ni akoretwo agithii gucerera Moi mucii gwake riria arari murwaru, undu uria uratauragwo na njira itiganite cia kiuteti, makiria icera riake riria riokire mbere ya githurano kia mwaka wa 2017, na kuria athathauri a maundu ma kiuteti meciragiria gukorwo ati Uhuru no athiaga kuhoya motaro matiganite kuma kuri mutigaire Mzee Moi. Kuuma guku ceceni-ini ya Kameme TV, tukendithiria family yake orodo mwe na muingi thayu muingi riri bururi urathie na mbere na gucakaya. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Ngunjiri.